mucokeria ngatho muno ni undu wa kundeithia muthenya wa umuthi tutiamenyaga kana tutieciragia no tukinya haha no he nivo tuina haha twiga ati thina ni umagwo ni ithuĩ twathekagĩrĩrwo na nĩkĩo tũtanenda gũtwara igongona rĩrĩ kũrĩa kũngĩ tũrĩ twarĩ o haha twanyararagwo no haha andũ matũcungaga makiugaga tũtigĩthiĩ kũnene nĩgetha meonere na maitho atĩ he kũndũ kai atwaraga mũndũ bwana acibire nĩtagwo Lwesi Mwangi nĩkenete nĩ inyuĩ nĩguo mũkĩte gũtũnyitĩrĩra ngai wa mwa amũrathime niĩ no njage cigo cia kwaria no ndĩmũire ngai wa mwa amũrathime wa mbere njokie ngatho cia mwanya mũno kwĩ ngai yakwa ya kerĩ nĩ aciari akwa my mom and my dad nĩ njũĩ mwĩ haha ũkai mũnguhĩrĩrie nĩ makoretwo aciari a kĩrathimo mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kũnginyũkithia na kũhoera mũno mami God bless you njoke njokie ngatho cia mwanya mũno kwĩ Uncle Mars ũcio twateithia haha so far nĩ akoretwo ekĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa Uncle Mars o harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ aranjigua ngai wa muoyo akũrathime ambata haha ũkenete tondũ nĩ ũkenetie ngoro yakwa onawe ngai akenie ngoro yaku nĩ tũkenete mũno nĩ ũguo mũkĩte na tũgacokia ngatho mũno is my dad here nĩ makoretwo mekĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũyũ nĩwe Uncle Mars nĩwe wanyitire guoko ona kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo mathenya wa ũcio arĩa othe moka matũnyitĩrĩra ngai witũ amũrathime mũkĩgetana na igũrũ ngai witũ akamwĩtĩka mũkĩgatugia maru manyu mũthĩithia ngai amũhe kĩndũ ngai witũ akamwĩgua na arĩa othe manyitĩrĩire keki ĩno nĩ ĩtinarĩha anti Mary harĩa arĩ ngai wa mwara akũrathime nĩ kwenda gũcokeria Reverend Joyce Peter onokorwo nĩ athiĩ onake nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ na hinya mũno mena Mati Janet ngai wa mwoyo amũrathime niĩ nĩ ngenete mũno anti Mary nĩ oka nĩ ũrugĩte this colorful cake here na ũngĩgakorwo na igongona nĩ njũĩ arĩa megũkũnĩte waine tondũ nĩ itũ ũngĩgakorwo na igongona ĩni ũkahũrĩra thimũ tũgakũrugĩra keki na keki thaka to keki thaka Castro Media and all media that are here ngai wa mwoyo amũrathime niĩ no njage cigo no ngai wa mwoyo amũrathime kanitha wakwa ũrĩa thomaga wĩtagwo Edmond Seekers ona nĩ manyitĩrĩire na mahoya ona gwata mbia ciao ngai wa mwoyo amũrathime DJ arĩa mauma haha DJ Frank DJ Holiness DJ Sesmo ona inyuĩ ngai wa mwoyo amũrathime nyũmbaro wakwa rũtiakaga social media-inĩ mara rwĩ kameme rwĩ inooro rwĩ Alten TV rwĩ kũ ngai wa mwoyo amũrathime on behalf ya the Mwangis na airĩtu arĩa tũinaga nao nĩ kwenda moke haha nĩ makoretwo mekĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ ndingĩhota ndĩike no nĩ makoretwo ũyũ ĩ mwena wa right ũyũ ũngĩ ĩ mwena wa right onao nĩ manyitĩrĩire mũno my lovely sisters may God bless you I love you so much and you know that tũenderee kũnyitĩrĩra cioneki cia airĩtu arĩa mareyũkĩrĩria kana aini arĩa nini mareyũkĩrĩria na wee ũranyĩtonera kana wee wĩhau na nĩ wonaga kokomeirio ihiga ĩtĩkia ngai na ũhoe mũno atĩ mũthenya ũmwe ngai no akagũkĩra njoke he andũ macokete gũ create account ya Facebook makeĩtania na rĩtwa rĩakwa niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire wĩini-inĩ I have 6 months na mũndũ erage arĩa angĩ ndĩna wĩra Facebook nĩ wega kwanĩrĩra ũũ tondũ andũ nĩ marathũkia na he mũndũ ũrarindio 10,000 ira na ndĩrerwo mũndũ akoya thimũ yake sincere akoya thimũ akaingĩra Facebook aga create account na agekĩra mbica ciakwa cierĩ hau na akeĩta Lwesi Mwangi I have an evidence here mwanake ũyũ nĩ arakorirwo 2,000 ũyũ mũthenya wa ira na nĩwe ũnjĩrire nginya akeranĩra kũrĩ igongona rĩrĩ na gĩkakorwo kuo kĩ atĩ ndutaga wĩra mwena wa Brookside nĩ kwenda kwĩra arĩa othe maranyĩndorera na arĩa maraigua ũũ niĩ ndirutaga wĩra mwena wa Brookside kana ngera airĩtu moke cipoka gwakwa acio nĩ athuri icio nĩ thũ citũ cio thiiwa na mbere no inyuĩ arĩa marak
create account. Nare toare akwa mozo kiki kai wa mwa mwa na. No, ni mana kai. Keki. Non potete dire keki, che non dire mai di anarchia.